Aya nĩ kurutu 132 amwe wa arĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mathomo mao kambĩ-inĩ ya gũthomithĩria mbirarũ ya Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Na haha ti gweterera metereire mahingũrĩrwo mĩrango no nĩ thutha wao kũgwa gĩterenge-inĩ thutha wao kũnyitĩkana na maratathi ma ngungo ma rũhonge rwa mbirarũ makĩgeria kũmahũthĩra kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Makuĩte mbĩgĩga ciao mekũra handũ ha kũheo kanya kau nĩ ageni a thero cia borithi ya Central mũciĩ-inĩ wa Eldoret thutha wa kũhithũria atĩ maratathi maya marĩa megũkĩte namo ma gwĩtwo maingĩre rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ma ngungo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa makurutu rũhonge-inĩ rwa mbirarũ Martin Ong'onyi nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ akenya angĩ arĩa mangĩkorwo marongoreirie kũhũthĩra maratathi ma ngungo nĩguo kũingĩra mbũtũ-inĩ iria ingĩ. We are handing the owners of those letters to the civil police to carry out investigation. The public will be made aware that fake letters are in circulation and they are not from KDF. Ekwĩrwo aya makũinamĩtie mĩtwe taya marenjwo nĩ gĩconoko amu gũtiuma na ha kwĩhitha kana kũrĩra. Ũmwe wa makurutu aya nĩ atũhithũrĩire atĩ aheirwo marũa macio nĩ mũndũ ũmwe wa kwao mũciĩ thutha wa kũmahenia arutaga wĩra na rũhonge rwa mbirarũ. Sijui vile alinilagai kabisa, lakini vile alipewa hii barua nikaona hii barua yenyewe si barua genuine. Nikatumia brother yangu kwa WhatsApp, ndiye akasema hii barua ni fake. Sasa akakamata huyu mtu wakatumia polisi wapi wa Rongai police station, ndio akachukua yeye huko. Sasa jamaa huko ni askari ukweli, akatoa vitu yake ya kazi, documents zake ameacha wapi Rongai. Alishikwa? Eh, alishikwa. Sasa huko akajitetea akasema yeye ni askari, akatoa mpaka kitambulisho yeye, mpaka kitambulisho nini, umeona? Sasa vile alijitetea hivyo, wale wakamwacha. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũhithũkia angĩ aingĩ arĩa marahũthĩra maratathi ma ngungo nĩguo kwĩyonera mawĩra ta maya kuona nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Ekwĩrwo aya rĩu mahingĩirwo ceceni-inĩ cia borithi cia Soi, Railways na Central mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret ũthuthuria makĩria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.